Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Triza ndarenda andũ mahũmũke na rĩu nĩ ta akĩiga thĩ. No before ngũtarĩrie gĩtũmi gĩa Triza kũruta kĩremba gĩake, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Triza akorwo agĩ post mbica ĩno atarĩ na kĩremba, na ndukũ nini hĩtũku Triza arakoretwo agĩ post mbica ya kahĩĩ kao Emmanuel gatarĩ na kĩremba, ũndũ ũratigĩte andũ na ciũria, na nĩ ciũria Triza arakorirwo agĩcicokia atagũte mahinda, kũrĩa arakorirwo akiuga gũtikagĩe na mũndũ ũkũmũria kĩũria nĩ ũndũ wa gũ post mbica Emmanuel atarĩ na kĩremba, kuona Karangũ amatigire na iremba ciao na agĩthiĩ kũhikia Carol Kim ũtarĩ kĩremba. Andũ no mathiĩ na mbere kũrania kana hihi kũrĩ ona kaũndũ karathiĩ na mbere gatagatĩ wa Triza na makeup artist wake, thutha wa erĩ acio gũkorwo magĩkana ũhotekeku wa ndũgũ o yothe ya kĩwendo rĩrĩa manĩkagwo nĩ Tata Ese. Triza erĩte fans ake makorwo makĩharĩria na itenge tondũ no ndagĩka o yothe angĩmeta ũhiki, na kũringana na fans a Triza ũhotekeku wa gũkorwo magĩbanga ũhiki na makeup artist wake Uncle Mike, kuona wendo wa erĩ aya nĩ ũremete gũkorwo ũkĩhithĩka ona makorwo magĩkana mũno gũkũ nenda-inĩ. Triza oroho agĩkorwo agĩposti mbica ĩno akĩra fans ake makorwo magĩbanga na itenge, na ndũmĩrĩri iria Uncle Kin Mike araposti mwena wake ikorota ũhoro ũkĩgiĩ ũhotekeku wa ndũgũ ya kĩwendo gatagatĩ wake na Triza. Triza oroho nĩ acokeria Karangũ na Tata Esi akĩmera we ebangĩte na thuruarĩ iria rĩu ikũmũtwarithia nginya mwaka ũkĩte. Mbica ĩno nĩyo Triza aragĩkorirwo agĩkĩra agĩcokia ici cikĩgiĩ thuruarĩ, no kuona arapostire mbica ĩno atarĩ na kĩremba, andũ marecirĩria Triza nĩ aragĩbanga gũkorwo akĩiga kĩremba gĩake thĩ nĩ ũndũ wa marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka. Nĩ ndetwo gũkorwo ngĩgũtarĩria makĩria, make sure nĩ ũra turn on notification yaku na ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.